Noana kia bata yuru hage shoka Akiuma kuo no shoka gereria ruo gudine siake Maeno ama kojanirie guo yake No arumirie ituri siode siade Eta guatea onamurue Eta guatea akoroneoe Hallelujah. Hemu inu waru boini laki watiri. Uh-huh. Ati shiwo shi akano wati jigano. Mudenyo akiro ugi mudenyo oge muheru. Yes. Mudenyo wa amage gania. Oh yes. Mudenyo wa agumona geteo. Yes. Dira kuiriri ati. Gayu o witu re. Amina. Atumaga uke. Amina. Atumaga utuke. Amina. Atuma tutigai tuone mata. Amen igai. Na baide we no toje ka uduka hage. Atumone hita tuma aja yohoro. Nu otumaga ginya tohote guthiefa ta. Oh yes. But the Kumagai Muga Tiri, Ati Dokari and Aguoya. He did a one eat on a Nifata Otuku. What's your mind? The Kodukan Rama Mamutugati. Oh, worry, Moto Ituri, Woko TV near the Koki Yagari, Hatilio Doki, Nikoga Diria Gai, Nakumu Nakubura Mayokomari Atu Kagira. Amen. Nothing the Murita Muno. Yes, oh, more than your mother. Need the Murihagara Dukatia Gai, Dukatia Nari, Dukatia Betaway, Hallelujah, Dukata, Rumo the Jokana Dukata again. How is that? Can I walk up one left? Gilole to God. Ne gilole. Gilole to God. Yeah, walk up one left. Gilole. Najua got a walk up one left yet. I get out near the maki. Gilole. To Goria. Glory. Eh, Hinamono Korea do walk up one left to me to wear a tag. Glory. Amen. Neo Gore Hate. Abina. Ethan Mutugatri. Oh, yes. Mutugatri. Yes. Feel at all. Thank you so much. Niki okiga. Ah, niji wete wega muno. Niwete kugo. Mo ya niki okiga. Ne hujete gari gathini. Gwata guthini. Ginya kuzimu. Ikutiro. Eno ali ta ginya kuzimu mara makai. Mari gwatire. Mara kiri mara kiri woni horo mwega wa mwatha ni tutoraria. Ni I dreda go congratulate. Well done. Well done. My brother. Well done. Well done. Congratulating Agiri. Like I go here, further na ta habu to tire. No kire to kuwete. Ukira wito mare. Mahemi. You know, Nikki Okei ga TV. Further na ta habu ndi loka na sio. No ndi yo, ndi yo. They know what they are. They know what they are Jesu. Njukire ukira. Nikki Okei ga. Muloga mireri munene wata mwabiriria etago the founder the overseer the bishop the archdiocese the padre no we padu the one enforcer and the motivator the one and only congratulations my brother thank you very much ndakena you do amundu tajo etago degwa bull yes na de muhono ku Jesu ni wala I know that I am born again ni jowe girole girole mituga akuiki Mwehubira waku wiki riri wa ngai wiki nyoro wa muhono ngai arogoso hujagirie kuri itura ria theka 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 town na ni theka town mudu wa ngai ndumetwo ni ngai ruguru wa maguta ma dagitari ndumetwo ni ngai wa mbere ngachoka ngakorwo ndi rungu wa maguta ma doctor bishop jj ucio niwe bishop uranya ndete muno thini wa the ni muthuri wa fatata na tikoi ugithia eni ona kiare hiyo ka hanicho kiga atiriri no ginya oke haha no ginya nigetha atave eni atave atave auge atiriri mahutari ni to matiga kundu kuri guku uhujagi wirungu wa bishop daitari jj jj he to authority ni ngai but ni riu ri yes nikyo kiga kana mwiroreri witu ri wa mbere tu mucokerie gatho ni go subscribe By the way, what's up? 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 What's Ikano wanyi tadu si mwisho daje kwa diene ditu mwono. Nuno aja kwa diya. Duka aneti kila mwisho leo gei ya mbiya. Ona kwa tamu mwisho leo gei ya dimu. Tono ugure gei becha ni chokaga. Ona nyubo githa nilo nidhiri kari ni chokaga. No mudwa gei ya idhari mwere ya kumutulele waku. Dule tigo shoka. Letiri hidele gaa soka kinyari hidele gaa dira. Na nikyo maadi kwa maragi ya maka uate lili. Uwe menye ne duke ende toro mwoto. Aduare mende te toro ori. Uthina ni uka mahitho kila tamu. Uchugu ina dira kwa adu
kutu choni la di kenyi tana kana oni kumera. Odo ha bere gaya murari meni kuhe mada manyu ne choke igaga. Amen. Namuro la ge haria ukiri amura he mada manyu. Yes. Ona doga hakoma ge muno. Enu eka bori mudo ina miaka zate. Na koma ga mada manana. Enu eka komete miaka ikumi. Rumi akana tano tiri kare ni rumi. Rumi tiri kari to. No le kire na 42. 42 demo na kemo nini? Rumi mudo ina miaka 50. Ati yako mete ki? Miaka ikumi. Ni onde ni toro. Taru wewe kito 50. Ale mula hula. Oh wewe ni hidro akina 60. You are a young man. Ni de jubilee rumi. I'm a young man. Mudo ina miaka 60. Nui akomete miaka 20. Atuwele toro. 20 years ya ke yule ile toro. Kwa niwe koka kwa very careful. Uri ohuthagira mathaa maku utaguthiaga ati riu ni wega urore mathaa maku na ni njiraga nginya hiki urore mundu uragutera itha ii mundu uragutera mathaa maku akiri ki utaraga hiki arume urore mundu uramutera ii ndi riu ni uraruga mbere ya drama ni wagire kureka muhunjia hunjie nikyo kiigaga ni muguthie munyitete na maundu mayo ii na njira ngui riu ndona wagiria hiki riu ri ona mundu rume no nginya urore mathaa maku mahuthagira na ni awitaga mukahuthira mathaa maku maikara thiri mwiranaga ati tondu akura muciuria muru muturireini ni muci wa mathana nginya ngai akeria gucokereria andu ndaragi horo wa kumachokerio tonga yuthome kigo kya ngai thini wa Joel igire mwari wa 25 atiri ni ngamuchokeria miaka ibeca ile ciarirwo brother to ngai ndare vata muno na gucokia becha brother eva kana gucokia matha na miaka yaku ile yorire miaka ile yorire rio ngiatungatire miaka ile nikyo kiigage ngiokire riu ngai ekaga atiriri aku ya kindu gitogo speed anointing aragutengatengeria agagukinya nigetha mathaa maria mathirite nikyo ndege ciokire andu ngiathie na mathaa manana ugathie na 45 minutes niki wengo ni mathaa maku achokerio riu ndoka ukira mundu umwe hatiriri twagutia ni undu wa mathaa maku kiwokia muicho kiwokia muicho tondu nie ngai ahete maguta makwa ria witu mamirugi ni magukiria cionje na itumumu ni ciokirio ri ciokirio nigetha citika tondu ungiheo kiama uringirwo kiama wage ugi wa kumenyera kiama nikiuraga ogi honio wage kumenya uria mundu ekaga urahonetio mangu muni arwa mukingo ni manyita chigo icio no koro ai mutumumu wone uthio nyue kana wike kiundu kiuru unike maguru tuike kionje kogu ni mundu ni fataraga muna fi no kabatara murutani wake wone getha kiu waheo ni ngai kirume ii niguo itu kana wanyita chigo ichi chigo ichi ni cha hinya muno ukiwo kia kumutiga na kioni ukwira atiri ni wega kumenya mutugo wa ngai ati kumenya ki mutugo wa ngai mugitwana na mundu kana ni mundu rume ka wi muhikire kindu gia bata wagire kumenya ye mundu ucio ri ni mutugo wa mundu na riu ndariria andu anini haha mundu andu aingi mechiragia atiriri umenyaga mutugo wa mundu ati umenya wagire kwamba kumenya mundu gatagati ka maguru no mundu ndamenye ka mutugo wake gatagati ka maguru amenye ka gatagati ka matu chigo icho ni ndito muno gatagati ka maguru ni hidden agenda riu ungienda kumenya mutugo wa mundu ri ni gatagati kamatu ni ureke hau ti ho nyumba ni matiriri mutugo wa ngai ni ari mutugo wa kuhitha maundu manene kaundu ini kanini ira nyita ngai ndoyaga kiundu kinene agakiiga ni atigire maundu macio riu oyaga kiundu kinene agakiiga kaundu ini kanini tondu riu nigetha ngai arehe kambũri guku thiri anyitire muthuri na mutumia muthuri ucio akiheo kabegu gatangionekana maitho mandu akihitha gugikika kiundu mutu mukura andu makianjia kuona ria muico niyo njana twi nayo haha riu kienda kwira mundu atiriri ngai niwakorwo ahithite kaundu kiundu kinene thiini waku uguo na kuira tutige kuira reke nguire tiga kuira uguo gaka ni kaundu kanini twambiriirie haha na ndukamakene gakuite kiundu kinene ni ngai uithite kiundu kinene mutha aithagwo handu gakahuine nigetha kahonokie Israeli ndangiuka ona Jesu aithagwo muharateini ni muhonokia wake ni ndangiciarirwo mukawa wagoro yes riu nwanyita riu uyo uratwirorera ri kaundu karia kanini ngai akuhete ngai aithite kiundu kinene hau amen ona guku nikio kiigaga riu kira gibata no kumenya he kindu kihithe ukimenyerere ukiige wega nigetha ihinda ria kinya kiumukane muti munene kabe gukanini gakomwe nikio Jesu ugiate wi tiki wa nyungi hana pego ya karatari hinde ya karatari no mwire kirima kiria thama muthiria no tika wi tiki ukau kanini gatumaga ni ukurie wi tiki ucio nigetha onene uhote gwika maundu manene riu nikio kiigaga ni njwi ni ndamuhe ciugo atiriri mwira ri witu
mutungatiri ndegwa buru atwirwo uhoro ukoniĩ mĩaka he mandĩko maugaga atĩrĩrĩ wandirikania atĩ ndiukaga nĩ Daudi wahoyaga mahoya mau atĩ ngai ndĩhĩria kũringana na mĩaka ĩrĩa ndĩtetikũrĩa ndanaga mũtungatĩri atwĩra atĩrĩrĩ ngai ndarĩhagĩria mũndũ kũrĩa mbeca ciũrĩte no nĩ mĩaka ĩrĩa yanora ĩrĩa yanora mwĩrorĩri witũ githĩ mũtungatĩri tiguo ũyũ haha watũhe ciugo ici atĩrĩrĩ njigua ĩ matũ meho ndindĩkwo ĩ magũrũ na mũtungatĩri ũtanathiĩ-rĩ nĩ ngwenda warie kiugo igĩrĩ cia gwathĩrĩria mwĩroreri witũ maũndũ mega ma irathimo ona ma gũkũ gatagatĩ-inĩ ka matũ-rĩ atĩ wauga atĩa gũkũ gatagatĩ-inĩ ka matũ-rĩ nĩkuo gwĩ va mũno heana ũhoro ũcio niĩ ngũtiga ndamwathĩrĩria thaburi mĩrongo ĩrĩ thaburi mĩrongo ĩrĩ ũrĩa ndamwarĩria Jehova aromũikaria. Amen. Aromwĩtĩka ekũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩake Zayuni. Hallelujah. Aromũkĩra magongona manyu. Rima. Acoke ahingie merirĩria ma ngoro cianyu. Jehova aromũtongoria mũkiumagara mũgĩcoka. Amen. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe, mũriũ na roho. Kĩroikara na inyuĩ. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull. Ũngĩthiĩ YouTube, wethe Ndegwa Bull Official nĩ ũkũnyona. Ũngĩcoka ũthiĩ Facebook, wethe Ndegwa Bull Kenya nĩ ũkũnyona. Namba ya thimũ 0721 151 143. Ngai amũrathime. Amen. Na mũrĩ andũ a bata, nĩkĩo kĩigaga nĩgĩthiĩ na mbere. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ na nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ nĩ mwega. Mũthenya wa ũmũthĩ watuĩka wa kĩrathimo. Nĩ tondũ harĩ ũndũ atũma tũhĩge. Through kanuni ka mũtungatĩri amina Ndegwa Bull oh yes god bless you so much amen hurira thimu nigetha amenye hara gugu fix amina ni undu wa muthenyo I know your program is tight no it's very tight thank you ngai aro murathima ni ngatho ni tondu wa kwirorera tv tu nikio kiigaga sesheni ile ratuikanie ota mwaki wa nyeki kugerera grill vine cia internet ungienda kumukagira videos ito wa mbere subscribe YouTube channel oito nigetha ukoragwo wa mbere kunyitanira na ithuĩ rekei tunyitirire TV yarekio kiigaga ithie na mbere na gucangarara